Wira wa kugacirithia ugitiri na guthingatithia thayo matũra-inĩ ma sub-county ya Dagoretti ya mũhuro kwa ihinda rĩrĩ wihokeirwo Dr. Margaret Gakami. Ngumo ya Dr. Gakami ni ya mũndũ mwendi gĩthomo tondũ mwaka mũhĩtũku ni ahumbirwo thũmbĩ ya PhD na arauga gĩthomo ni kirehaga ũtiganu mũnene mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Definitely even urarugama uria uraria uria uratongoria andu aku uria urahota gukorwo nginya na projects ingi iria cirakuhota gutuika ati ni ukurugama ni undu wa we empowered na githomo no nginya ukona ngurani. Actually you can just see it kuma nginya muthiire-ini mikarire-ini meciria-ini na uria uramura maundu maku ukamenya hena kindu winakio argie matari. Reke ngwire ni gikeno kinene muno na ukaigua ugienda gwicokeria ngatho tondu ni kumenya ati ni wira uria wikirire ni kwirutaniria gwituma kumenya kiria urenda ukambiriria no kuga ndugutiga nginya urikie koguo hena satisfaction nene muno. Dr. Gakami aingirire ruhonge-ini rwa borithi thutha wa katiba ya mwaka wa 2010 iria arauga yaheire airĩtu na atumia mweke wa gutherema honge-ini itiganite. Ngikira ndi mwiritu munini na ndina githomo giakwa ingĩingira kundu guku ri no ngorwo ndina advantage tondu hena kindu ndiroka nakio ambakio gitikoragwo kuo koguo na opportunity ya gukura nginya utongoria-ini wira-ini uyu ni ugukorwo raithi. First rank yakwa ĩrĩa ndaheirwo ni inspector iyo ni ranks ciganona kuma ĩrĩa ya the few ni ĩrĩa twitaga constable. Riu wandĩkĩtwo wita inspector ukamberia ata hau ni kumanja mawira mau mothe nginya mathi nie ndire ndeka ndambĩrĩirie ata leadership position tuge position yo tongoria. Kiria etikitie kiheaga mundu mweke muigananu wa gukura na kwambatira ngathi ni githomo na nikio atitirithagia bata wakio. Kindu kiria kingindetera na kingitetera mwiritu ungi kana office ungi wira-ini uyu ni githomo. Ni githomo to kuhaica tu na madaraka nigetha ona ukiruta wira waku na ukauruta na njira ĩrĩa yagĩrĩire tondu wina umenyo wa utongoria wina umenyo wa system ni ura understand system uria rutaga wira ni urahota ku network kuria kwagĩrĩire. Reke ngwire riria muciari athomithia mwana ni amuhe kindu kia ngoro muno kindu tuge ni amuhe kindu gigatuma mwana ucio tuike wa kwirugamirira ona muciari ucio akorweho kana ndariho tondu ni njira imwe ya guteithia mundu ucio akakorwo ni akuona mawira mega no na ukondu kuona wira ni ukuingira biashara ni ukuhota kuruta biashara na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Ekĩrĩire muno bata wa kumatia ndugu ya borithi na muingi tondu oguo noguo matanya ma kugacirithia thayo mangikinyanirio. Ni turabatarana tutingihota kuruta wira turika no nginya tunyitirwo ni kanitha no nginya tunyitirwo ni masukuru no nginya tunyitirwo ni atongoria a matura turute wira hamwe na ithui athigari nigetha tuhote gukorwo na matura mena thayo na riria matura mena thayo na bururi ni gukorwo na thayo na bururi ni ugukura na faida ni kuri ithui aikari a bururi uyu. Akoretwo agikinyaniria tabarĩra itiganite itemi-inĩ rĩa gucenjia muonere wa muingi wigie borithi na ringi ageta muingi marianire hamwe na borithi. Tukiinvite mashukuru tukiinvite makanitha that is the clergy tukiinvite ciana na officers na family ciao tukigia na kurianira kunyuanira o kugeria ku bridge the gap between the community na ithui thigari kuturehe hamwe. Riku tukoretwo na engagements kadhaa ni turahingurire team nene ya mubira ya Dagoretti ona ni akugeria kurehe youth kuhe na ithui nigetha korwo kwina youth idol na ku mara commit crimes tumeke busy ni kugeria kumarehe hamwe hakuhi na ithui nigetha ona magikaigwa na undu naku matikaigwa guoya ni makahota guka kuri ithui na matwire kuhana tuteithie. Oho ni acokaga na muciĩ kuria aumite niguo kuhe airĩtu mwĩhoko na kunyitanĩra na muingi maundu-ini matiganite ma uthii wa na mbere wa matura. Koguo ni njikaga uhoro wa kuhanda miti na guteithia atumia guteithia anake andu a mbeũ njithi na uhoro wa capacity building muno kuruta wira na macukuru especially macukuru ma thirikari nigetha ciana citu ikahota gukorwo na environment ĩrĩa yagĩrĩire
nigetha matuike andu a guthoma matuike andu a bata na gutongoria bururi uyu ta nie na kana andu angi. Utaro wake kuri airetu na atumia Reke njuge no utuike kiria ungienda gutuika bururi uyu no umenye niki kiu urenda gwika no umenye gutiri kindu kingi kugiririria bora wina kindu kiria tugaga wendo kuma ngoro-ini yaku no utuike kiria ungienda gutuika na muno makiria tutuike andu a gwitikira guthoma ona tugituikaga atongoria ona tugituikaga aciari mothe no tuike hamwe na matuike ma kugacira. Tabarĩra-inĩ ya ituge tugĩtambũra Dr. Margaret Gakami njĩtagwo Gathoni Wanjihia.